no gagicokia ngatho mono for the overwhelming, the messages, the jokes, the what. Oh, thank you. Ona ndake makage kunya manze, mumenipenda hivyo manze, asante. Hata nyinyi Mungu ampende zaidi. For the 2-3 haters, yes, please continue feeding and eating. Yes, you are the people who make us keep moving and pushing. Let us concentrate on the many who love you. All of them. Yes. Even for the haters, yes. I love them. The 3 of them. And I want the 3. Yes. Millions and millions, thank you. Yes. For the haters, I love you. And I have a message for you. Yes. Gotire mundu tari hater. Inyagai. Yeah. Era goe tiga gwetu awe kihiki amaria. Hiyo ratura muthongo. Tagarora hau kwanja. Tagarora mahiga mu matuike megate. Wapi ori na ngune ngere thi no we. Ina merera ngune thi. Taitando acio taitai mundu uyu. Riu acio atatu ni ndirenda mendwo muno ni Ngai. Amen. Na mahe muoyo pio na kanyamu marikagia nda. At least magiture miaka mingi. Na gutuma kahingurira magathikiriria. Na makaheagwo bundles. Cia kwirorora. Na go comment. Matikanage bundles. Matikanage mane ndamuoya. Nigetha muone uria Ngai ekaga. Yes. Na no menya mundu akomenaga ukihitukira handu uguo. Ta Grace wa nyanya. Ukaigua kameme kandirio. Ngai uria muoyo. Mutuhei muoyo. Yes. Mutuhei muoyo. Koguo othe ni ndamacokeria ngatho. The millions and thousands, thank you. The 3, I love you. I want you to see there and see what God has in store for all of us. Hero ibora ndaigua hakirine. Obe adui yako. Aisisi kumingi. Ile unapobarikiwa. Asione kwa macho. Nere Tota kinya hari aciari no gagicokia ngatho generally ni ngatho Niye ndĩrenda rĩrĩ what I want in 2025. Right. I want your plug. Yes. I want your source. I want your friends. Yes. Ate ira ũrekeria niĩ ndari na birthday last year November 23. Oruga kure bara. Motige. Tabopulize haso. Ngai ni watha nyingi. Ngai ni wa matha maingĩ nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩrenda tũcerage nawe mũno makĩria. Tondũ nĩ ndari na birthday last year November. Na niĩ mwenyewe nginya ngĩposta. Ngira andũ nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũnyenda. Agĩkĩra mbica yakwa thaka mũno. Ndonire. Kiurathekia akago Sada kamuno. Ndonire likes 800 na ngĩtĩa mũno. Nĩ njega. Ndathirago head high. Amen. No we irarĩ nĩ ũrapostire mũndũ arathiaga gwetha Muthoni aka Baby Top igakwandĩkĩra popular now. Kumaraga zikore baba. Kore Ngai. At within a few minutes, just a very few minutes, tuge tu ũrarĩ na likes ngiri 70. Na manya likes itiananagia. Ndũngĩra ikimaita me. 70,000. Comments 22.3k. Shares. Shares ni bwana. Shares irarĩ kĩndũ over 1k shares. Rĩrĩa twĩrĩga kuona mũndũ agĩbuarwo ũguo nĩ Ngai. Nĩ inauguration ya mũtongoria ũrĩa wĩ kuo wa bũrũri. Arĩa marutagwo angĩkorwo niĩ ndĩragũpostire ĩkono gũkĩra ũrĩa ndonagwo rĩrĩa rĩngĩ rĩ. Nĩ Ngai. Oi nĩ Ngai niĩ nĩ ndacokia. Andũ othe maroka gwaku nginya kũhicĩra arĩa angĩ mbathi thĩinĩ wa gwaku. Ndacokeria Ngai ngatho. Yani andũ acio gũkwenda ndonire ũpostĩtwo nĩ thĩ ng'ima. Kuma wanasiasa. Kuma gũthiĩ. Hena ĩmwe thũ among the 3. Hau nĩ hotũrĩ. Wanasiasa maragũposti wega biũ. Ndĩrona andũ nginya radio ingĩ na karabiceni ingĩ. Nĩ Ngai. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndanyiha mũno. Andũ a mabiacara. Andũ a mabiacara. Ũtogotio nĩ ndama. Ma influencer. Heka wa marenda heka ũndũ arenda gwĩka. Nĩ ngũkũhaicio rĩta. Thank you. Kanekĩte. Thank you so much. Iheo ndonaga ikĩingĩra gũkũ. Thank you. Kũingĩra. Nĩ Ngai. M-Pesa yaku ndona gũkĩeherio. Ithuĩ othe ona
ngai akamuhe wendo ucio makiria. I am so overwhelmed and I'm so humbled. Uri ingenda kuga thank you arata acio a muthoni tukona muthoni na ni njitagwo gathemba. Ala tokora wana Stacy. Ala tokora wana Stacy. Tokazi hadara inya. Ona goko gwitu anyare ya ngoni. All the inyuothe. Thank you even my dear colleagues. Thank you. Evangelist Wangoji inyuothe. Ndi hota kumugweta. Turakwendaga tukwendete genuine. Wote na ni ngamwenda makiri. Oguo nona genuine oguo wendo genuine. No kaigwa ta waigwa ta itakwendete pio. Ngai akandihagiria na wendo agakwenda makiria. Amen. Thank you so much. Amen. Atene hata gukeneti tondu ndeciria ni hona ninde. Riuri. Out of all those turakwenda. Outshining thee. No mwene mheshimiwa. Mheshimiwa uyu ri. Hindi rutu tugithi kuhinga birthday. Imagine tugithi kuhinga birthday. Na ni tomoe ni athiaga agatukanirio cocktail. Gweciria aratukanĩrio arakĩra mweria tia ajikie mutaro komakoragwo thĩinĩ wa andũ nĩ wĩkũnyua njohi ndũganathi wethe ngoma atĩ hinyanya atĩ na lipstick atĩ na marwara na mũtigoe akoragwo thĩinĩ wa andũ aingĩraga arĩa mahingũrĩte mũrango wa mwecimu wa witũ ũrarĩ mũhingũre ng'eu ngoma irerana iria mũgwanja ũrĩa kũrũria tũingĩre tũrũrie agĩthitũkĩra rĩ aracihingĩra thĩinĩ cia mwĩro ya thimũ taipa kwĩ mwaka wa 2020 wa kĩrumba nĩ wandegire atĩ tondũ ndiarĩ kĩndũ na ndarĩ mũini wethegeaga aira magego magacu na nĩ ndamwĩre kamba nĩandigithie arĩ magego magacu makagũthũkĩri mũthenya ona kabica ũracokire ũrekĩra horĩ ahana nyoni ĩna mwako agayake mũrathima ate 2017 rĩ agategĩtuĩka MCA karĩ Oroje arandĩkaga yandĩka ta mũndũ ũratũtiga ikoma iria ci thĩinĩ nĩ ta kwĩgaya 2017 ndĩ arija kũrũria nĩ ndĩracagũrirwo no menya ngai ngoma ikaraga matu-inĩ no ngoma ikaraga narĩ mũini take ahũraga piano mũno kũrĩa igũrũ atĩ 2017 agĩcagũrwo na akĩgũra gĩkari kĩnene na agĩtuĩka MCA agĩgwetha ũgĩtĩa atĩ rĩu nĩ arenda no atĩ nĩ araiguire ndakũria ciũria nĩ araiguire woguo ũrĩa ũcingũ arauga ona ũngĩka atĩa kana atĩa ũtangĩcagũrwo gĩturwa ta gĩake kana kĩnene kũmũkĩra ndakwĩra ngoma ngorwo thĩinĩ wa ndũkaraga ndangĩkwenda atĩ ndangĩenda ũhoro waku andũ maraharũrũkania nake especially waijaga visa kangĩ ũraikĩtie ena maco-inĩ na araiga we nĩ mũthuri ta Karangũ ti ta Samido atĩ Samido nĩ ahithaa hoiti Karangũ nĩ gũtembũrania ni horo ũcio nĩ ũndakarĩtie mũno kururia Elijah na nĩguo kinya rĩtwa rĩrĩa hetwo Elijah nĩ agwenda acokerere Ngai acokerere Ngai tondũ nginya nĩtũrona ũrĩa ahũraga piano andũ maragĩikũrũkania nake mbica ĩyo etagwo Elijah Njore YouTube Elijah Njore ndarĩ wa mbere kũhũra rwĩmbo rwake arũruta ũguo radio-inĩ aumĩte twarĩ ofici Kĩrereshua studio icio ciarĩ Kĩrereshua twandĩkĩtwo nĩ Gathoni wa Mũcomba aumĩte Odioni magũrũ nginya Kĩrereshua Othaya Road ngĩmũhũrĩra rwĩmbo no mũndũ wa thĩ nĩndĩronire ndarĩ wĩki wega ndarĩ ngatho agĩkorwo no twekũre mũthenya wakwa na nĩguo tũratindĩte wega
Imagine arabu una ndarora ri ona korwo nowe ri ona korwo nowe we ndenda kuga atia ona korwo kururia ru ni we muthoni ri tutwe ru we ni we wenda kururia na gabica kaundira iki ni ungiamwendete ona kewe mwenyewe kururia tangia kiendire ucio ni wa mbere he ungi witagwo Purity Nduta Macharia Purity ni ari kambuni itagwo Glow Envy Kenya na ni andumira iheo nyingi muno Glow Envy Glow Envy Kenya ni mwandiki maundu maingi muno kuria mitambo-ini na ndukambe kuriganirwo ni wa gwitu ona kaboyo ungiuga atiriri ona ni wana guku Gatundu uyu ni wa gwitu Nyandarua haria Rwanyambo na atuma kandi no kandi andika etagwo Purity Nduta Musu whatever etaga Musu filter o Glow Envy Kenya ni andu mandire iheo nyingi muno sunscreen collagen soap toner name it beauty products muno cia Glow Kenya yes no ru warora iheo ri no ri anake ndikite ri kuria gwake ru ucio ni wake ri ndikwirire ni atatu ohoro ucio gakurigithia nkayawite ate kadionete ndungihota guthoma no uthomire hau mucio ni mundu tangirehe kameme-ini na hindi ona arakuhe iheo netomete iheo acoka ari uria kwenda nani ndoiga cia Purity ngacitumura ndamba kumonita kana ni akungweta ta wiki igiri torora he nyamu ndiratumite ya Bisofu mahuritwo mubira tone wa Arsenal agaciara mwana witagwo Arsenal na akaingora muka witagwo Arsenal macoka makaringwo agoka hau akandika kiundu o gia gucinurana riu mutumia ucio onake na ni wa gwitu ni andumeire kiheo no gitira twarana na maandishi ambayo anaandika kwa mtandao wake riu ucio na mundu ungi gwira Ngai amuhe mbeca cia irio ona cia iheo ta icio thengio no kiu ndingihingura auta gutumana kigiri kwenda guthurimwo kega no ndikoma kuhutia auta kunjetiria mitambo-ini ore watumura athiandike posti atue ciari cia kugura no mundu muge no amunjuriri kana ni cia kugura ani manike heo ndiretikia biu na muno karango no anjuririe koguo no tugagicokia ngatho maundu ni mega leta chai BKF mutumia atuheire kuna stress ha mutumia atuheire ndera ni ndaririkana wena Pastor Beth wacege nawe ginyanie ende araunchi yaku atura twitagia bia ginya umuthi nendagia goroi kaicuma gatia ndera agatia 10 imwe kaidera yumata kawaida ndorokire akiuga ti wanyu ataromia akiuga ni yuanti na kiuga ni atuhendera nira tokire kwa mukira thimu thutha thiko igiri au matikondeha Teresa ai na nakora ngoma koro thini wake bandu tutire mundu tweta uguo no ndukana mwethe ko thini wandu nari muini ari muini agocaga na harukire na piano ciake ore keini me ngoma nyingi makoretio ni Edi kathenge ora fasoni arandikire undu muru muno ati ni njitaga andu angase mugani mana ni maheni mwana ucio sure na twathomete primary miaka yo hamwe ona ndajuna ni thutha muno ta imagine nyine ni ngui tino njite mundu sehemu hakuna sijui ama ni ya miguu ama ni ya meno sijashika ena evidence but anyway I love you so much we love you like reta sai iko sai nduri waga bururi-ini uyu sai itaki uzembe imwe kwemwe turareherwo sai ni itharia cai na Tea Master ukireherwo ni kururia hapana kururia uriku TV kana Elijah ucio ni uguitika etha mundu ungi acokera ringi ni itharia cai na Tea Master ukireherwo ni Purity pana kawe murihe no ureka gukia sai sai mundu wina mutwe maguru na mario aya okay ni itharia cai na Tea Master ukireherwo ni Fatso at least magatina ruma na muno na tukaingire mwe kwa thini wa cai agashisha aragucetie yes kana gutogererwo tukaingire mwe kwa thini wa cai chai kwa mkutasari iko Kenya is trending in Netherlands
Ng'ang'a Apostle Ng'ang'a kana Pastor Ng'ang'a kuria Natasha ri athuri komini yake Karozo gucomora ngui Saa nayo inaingiza lakini haitoi. Mau ni maremesa ndukiye kwa chai kamili. Amenyora chai na tuli athitange. Aturi turathekera thirikari. Riu ni ukari gotiriri. Ingiandika statement ingiandika atia. Twikite atia. Atuguthekera thirikari. So twambie kurira. Kumihoera. Oh. Utoyokaga haru cine tukauga tukaruta ruthario taruru Teresa ngoka kwira Kingo Kenya niratiredi Netherlands asa karuta ruthario gazia kugara leto ida na ria mwana na ria aya tukiingia moja kwa moja hadi ndani ya chai Korea Netherlands thutha wa a Kenya aingi muno kwandika emails over 300 emails nicistometwo my god dia kwirite kuratuika King of Netherlands neroka guku bururi-ini riu Kenya ni mandikite ndugoke riu ni ithuĩ twĩ mohoro-ini ma TV yao ya kĩbũrũri ĩtagwo NOS nĩ ithuĩ tũrathathaũrwo magathĩti-inĩ nĩ gatonye wa kũu gatonya muthungu tũrathathũra magathĩti tũgĩthathaũra magathĩti mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ Netherlands a Kenya nĩ maregete mũtongoria witũ na makamwĩra a Kenya ĩkoragwo Africa Kenya ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa bũrũri wa Africa hakuhĩ na iria rĩa Indian Ocean nĩ matwandĩkĩire emails nyingĩ mũno makiuga kingi witũ ndagathiĩ bũrũri-inĩ ũcio marauga magathi na mbere na kuga ucio nĩ gatonye wa kũu magathĩti gathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ kingi witũ nĩ eterere mũtongoria wao gũkũ Netherlands tondũ ũcio nĩ mwendi thabarĩ ma maundu mau arenda hata mimi napenda kutravel ni kazi indiletingi niona muthungu ucio ndurandiriagiria ingikiri nake tiga ni wira uyu kunjoha no heago thikũ 10 ona ingiuma hathie Boston ri ni thikũ ithatu guthie igiri gukoma thikũ ingi ithatu CEO aranjuria nginyite ku ndutake kiheo more than 10 days ndungihoro tharwa 10 days kurumaniririo no ndire muruta guko gwa kameme no rau gatonya wa Netherlands rauga ne a Kenya marauga eterera munene wa Kenya kuu Netherlands maundu mau muraria ri to nginya uthie no mwaririe nginya kuu Netherlands na to niendete thabarĩ no eguka ihinda ritari haraya rĩu reke ngwĩre wathiĩ kũrĩa wandĩke Kenya ĩrandĩka popular now ira urandikaga baby top ikandika popular now thaici urandika Kenya ikandika popular now ni uria twethetwo irandikwo Kenya celebrity karuta muthoni Kenya business people dama Kenya travelers munene wa bururi Kenya's polygamist Tabanyong the trading polygamist Tabanyong it's traveling Otangalia and moving on to other stories moving on to kunywa sai yo ni mwigi to kunywa idare rege direnda sai ndina mugeni no nginya ucio gutwara ku sai wothe gutwara ku kaba tunywe ucio heno ngi oguko gatagata-ini
nä kå rarehe thä na må no kå rä State House kå ratuä ka kwä na mbeca ingä 1.7 billion irabatarania cia kå renovate nyå ya må nini wa bå rå ri å rä a wä kuo inde renovatetwo nä gä twarwo cira kå rä igoti eni yakä rä ha gå tuä ka atä å rä a nä arahå thä ra mbeca å ru kå renovate arabu rä u rä u kå ratuä ka nä kå rendekana ingä o tacio cia kå renovate kwa må tongoria wa må nini wa bå rå ri gwiciria wa Munyoro akiuma ri nä athigä gakega kä gå nä akä te ciaga I think it is good mahå thä re mbeca icio tondå wa Munyoro nayo ngä rora rä no nginya korwo bedroom yake tondå nä master suit ä na bafu na kä oro thä inä wa bedroom rä kä oro na bafu agä aka kä aga areja cumbi agä må ndå wa gå cinä rä ra cuma agä roka na må gakå yaia mbembe na agä tia thamaki rä u no nginya gå thario na maä mau maitwo mau ma swimming pool no nginya mbeca icio ihå thä ke rä ngä tondå å menya nä akä ire nginya ngui na menye we ndahana Karonzo Karonzo ena ngui ici nene German Shepherd Labrador rä u nake å rä a warä kuo mbere ciake aciätagia kuma Karatina Tusker na Bosco Ruge oro Tusker gayo kana 20k na Simba ina cia Karonzo nä kä genda Karonzo ena Labrador arenda ciake rä tene cia kå nyita abductors wa Kenya maramå kabarä ra å rakirä te ungä comora atä anguirä re twä na maå ndå rä atä ararå gamä arauga ici nä ngui nä ngitä nä cia kå kwata abductors akanya makamå ria atä akamwä ra rä u Karonjo kana må cio koragå thå kä ria atä gä korwo hakiri icio nä cio tå kå ruta nacio tå kå gä nacio 2027 kå ruta matongoria å rä a wä kuo tingä må ruta twahotwo å ngä comora atä a tå rå gä itha